Kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ngari nyingĩ cia ũkuuĩ wa mũingĩ nĩ ciongereire marĩhi ma tigiti nĩ ũndũ wa maguta kũgĩa goro. No rĩu kwĩna mambura ma thigũkũ nĩ mambatĩrĩtie tigiti na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Akenya aingĩ gũtua matua ma kũhũthĩra mũgithi. Hau kabere, mũgithi ũrĩa umaga Nairobi gũthiĩ Nanyuki ũrathiaga rita rĩmwe harĩ kiumia mũthenya wa Jumamothi, no nĩ ũndũ wa mambura Akenya meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Railways gũkũ Nairobi, na rĩu mũgithi wa gũthiĩ Nanyuki nĩ ĩrĩ. We can see the dynamic change. Imagine today moving 2 trains. We have been moving 1 train, 2 trains to Nanyuki alone, and we have been moving a daily train. Every day now we are moving a train to Kisumu. Kũringana na athii arĩa twaranĩirie nao, thogora wa mũgithi wĩna raithi ũkĩringithania na tigiti wa ngari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maiyũkie na njĩra nene mũgithi ũyũ. Gũthiĩ na ngari nĩ ũkũhũthĩra rĩu kwanza ihinda ta rĩrĩ rĩu ũguo kũhana nginya ngiri nĩ ũkũruta, ona ndiũĩ makinyĩtie rĩu thaa ici mbeca cigana, tondũ ndĩraiguĩte kĩndũ ta 800, no nona rĩu ũgĩkompea na mũgithi na ũraikara wega, mũgithi nĩ ũrahota gũthiĩ wega. Abithaa arũgamĩrĩri a ũkuuĩ wa reri bũrũri-inĩ maugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie rĩrĩ athii marathiĩ thabarĩ-inĩ. To assure all our travelers who are traveling by train that we are 100% secure. Nĩ matũhete officers amwe marathiĩ me thĩinĩ wa mũgithi na along our routes kũrĩa mũgithi ũrathiĩ ũgerete nĩ mathiĩte maki-enhanceaga security to make sure gũtigũkorwo na ũndũ ona ũmwe wa andũ gũkorwo makiatakwo like any case that has been there before. No ona kũrĩ ũguo, athii aya nĩ moretie ũrũgamĩrĩri wa ũkuuĩ wa reri ũbacĩrĩre thogora wa ciana, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ ciana na andũ agima mararĩhio ũndũ ũmwe. I've been inside here. I was amazed to see almost half of the train is full of children. Young people, young children who are going home with their parents. Harĩa twakihinyĩrĩrio nĩ gũkĩrĩhio kinya ciana na cirakĩrĩhio ta andũ agima, hau ũguo nĩ hekwenda harũrwo mũno, tondũ ona rĩo ũrĩkĩihũra no ciana ici no cirĩ herera aciari, ũguo nĩ magĩrĩirwo gũconsider handũ hau ũguo. Gũkinyĩria rĩu mũgithi ũrĩa ũthiaga Gĩthumo nĩ ũrĩhĩtwo ũkaihũra nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ. Nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, Akenya aingĩ rĩu matuĩte itua rĩa kuoha thabarĩ ciao na njĩra ya mũgithi, kuona atĩ nĩguo ũramarĩhia raithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya mũgithi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.